koherethu ni uguthoma ni ndikio ibuku e haha ni athome na ndukabia kujulia ati ni page ngapi koherethu mimi nile msee ndokorie kana e thutha wa Jona ni page koherethu 12 verse ya mbere iruga atia namba cia magoro-ini namba cia magoro-ini ni 1100 ria 16 koherethu 12 ikauga atiriri koguo ririkanaga mukumbi matuko-ini ma withe waku mbere ya matuko ma oru gukinya na miaka igikuhiririe riria ukauga atiri muturire wakwa ndurangenia. Thank you. Ndimethome na Githungu. Thoma na Githungu. Ni aria a Kizungu Mkuti. Kana Kikuyu Mkuti. Amogani na amoha. Haya, Ecclesiastes 12 ikauga, so remember your creator while you're still young, before those dismayed days and years come when you will say I don't enjoy life. Akauga atiriri koherethu koguo ririkana mukumbi thiko-ini ici cia withe waku mochi wena hinya tondu thiko ni iroka uria ndirainaga irona tari tungikira rwimbo hau DJ ri ingihota gutha tori ungihota nona ati ndimwireme muno no ni mona haha macini ekuite maundu maingi muno mwiri ni urakiona ndi murathime koguo ndungihota kwiini uria uriinagia ririkana mukumbi o riu we munini tondu thiko ni iroka iria ugakira ugi atiriri nie maundu maya matirangenia nie maundu maya matirangenia ona iriora tariu ni uriaga thwiti na ni wariaga wefo itiragoka ona bofuru mugate ni ukunogetie niki ni undu thiko cia oru ni kuga atiriri kirikaniro kiruga thiini wa NIV Githungu the days of evil. Yes. Ivo ti kuga ati ni ngoma wagiuka no ni thiko iria we mahindi maku matari na hinya ringi ndungihota kwikira uria weikagira mbere koguo thiko icio ni guka ciukite na ciakwa ni ndiraciona tondu uguo nditiguo ndirareira koguo riria we na hinya ri nduririkane Ngai waku riria we na hinya ri ndenderia ndurimu riria we na hinya nduhure kinanda kiu riria we na hinya ndumemerekie riria we na gacepu tagaka ndukenie Ngai nako uherere mauru uthingate njira cia uthingu na Ngai aguteithie tondu ni harituho no we na Ngai it is possible tondu ni uthiaga uguo gukora ni uguire maundu ni mokire magukunanga ngoro no o riu we na hinya ri nduririkane Ngai waku ri tondu thiko cia uru ni iriuka riria urirogagira nyama hari ikirio ukauga he Nindi kwenda he mai nyina wangania he tutumai tu no tutukungenia na thiko icio ni iroka no tha ici tutirona na nikio mbeu njithi ni reingirania na maundu wakora uri urona TV ni haria niguo urenda ati muturire waku ikare ukona ati Facebook ni urenda kwigerekania na mundu ungi thiko icio cia unini ni thiko cia maheni ni twehenagia muno ria twe anini ririkana Ngai waku praise him if you can involve yourself in forums that you will bring glory to God na reke ngwira gutire hingo oge rehera ngururi Ngai na ukorwo tiganeirio thutha Ngai athianagia nawe koguo nie no njuge atiriri kwi hingo niona tha ici ingirira na hari korwo ni ndakoretwo njui uguo njui umuthi koguo handu wa gukinya hau ri ithe ndwamenya tha ici no ni ndikorio muoyo waku ni nderwo ma tinirembuka timkamenya ni ndikorio nema DJ Blue no ni ndikorio ithe ndiakwira ora kinanda the glory of God ona wero nduraruta wira wega wero kana urute chapa yes chapa ona wero anga nduri smart ni tuiritu twikire uguo kari o makugureire amukia fanya kazi do it to the glory of God atendire maso haha maso ithe ndurona na ni nayo yake namna no reke ngwire ona maso hatari haha ni muhu reke tuthie gutinda tugigutamburira thaka wanja haha hempe ni wira wa bure hempe ha ni urimu kama makwira horagira thimu machine ni njihoru we enjoy the days of our youth in the glory of God. In the glory of God. Odore wothi ureka ri because okay, tariu ni uraruta wira mwega muno shukuru muraruta wira mwega muno. Rutagai mawira maya muraruta mukimenyaga ni Ngai murareherio goshi. Tondu no muruti uyu na bado mukiuma hari ari kuri maria mureka magwitukania maingi ndirakwira utuike perfect tondu gutire mundu perfect no menyaga thiini wa thamira yaku atiriri uria ndatinda ngika umuthi ri Ngai ni agoco thiini waguo maundu maria ndireciria ri ni mararehe goshi hari Ngai
I always tell ciana ciakwa ati nie no njage kumuhe kiria kiagirire thiini wa muturire uyu no ingimuhe Ngai ucio niwe kumukinyia niwe kumutwara mbere na ndamenya uguo ngakena ati umuthi uyu ingituika ni ndathama thiini wa mwiri uyu nie ndatigira ciana ciakwa tonga gutire mundu takuga ndiamurutire kuhoya takangi hau kanini turarutaga wega wa mwathani witu Jesu Kristo agakiuga na githungu gikuyu no tukuga no twagathomithia koguo ri ngakena ni kumenya atiriri oguo undu ucio ureka ri ikatorekera Ngai tondu he ihinda na wanjeta njuke haha mahindi matingireka nyambate stairs iria yes so do it to the glory of God yes no kuri tutanathie break we wita mamu wa mundu wita motivational speaker wita muini what keeps you going ni kuhea hope thini wa muturire-ini waku one thing rira ndarikirie kumenya machine niyo kindu giothe ri haha ri ona ingikorana na challenges iriku he undu mwe nderutire no gugutuka niguo kabisa no gugutuka ndure wagiriria riua rithwe ni undu wa mathina ma wamenya no gugutuka ri ukamenya kuri ona mubango Ngai enaguo mwega iguru riaku ona gugikia rucio na ngakorwo ngienda nie ndiendete ona nie ndire tabia ya gukorwo na arata tutarakana mundu wa kuiguira tha number 1 ngoragwo ndimwirite out kabisa number 2 mundu tutarateithania nie ni ngoragwo ndimwirite out mundu wa gukwani uria mukuite mathina maingi all those negative energies kabisa nie di accommodate ni undu riri nie ti besha ndirabatara ni machine yo ndirakwira machine yo ni erugaga besha ni erugaga rucio rwaku koguo kindu giothe kirathukia machine yaku na ngoro yaku yeherie fiu kabisa ni mindset